Kameme TV. Ndakugeithia mwari wa Kameme TV hwaini wa omothe ni mwihoko wakwa no urathie na mbere na gukungwira muthenya wa atumia nawe mutumia no uragithie na mbere na gukungwira wita mutumia ngatha ni undu wa maundu maria wikoretwo ugikinyanirie mwaka ucio wothe urikitie kuhituka na twakinya mwaka wa gukungwira muthenya ungita wa omothe ni ngatho muno makiria kunyita ugeni thiini wa mohoro kuma maturaini maitu ngita Wangui wa Gathogo thuritu na njira ya cikwetagwo muthoni wa gaki imwe kwa imwe nginya mohoro-ini ni ati uhuthiri wa dawa cia kurebia kaunti-ini ya Isiolo ni uthiete na mbere na kuongerereka kuria riu uhuthiri wa dawa njeru iria iretwo kete wongererekete na gikiro kia iguru we munene ni ati uhuthiri wa dawa ici gatagati ka mbeu njithi ni utheremete nginyagia mathukuru-ini. Abana usika Madam Josephine wongerereku wa uhuthiri wa dawa njeru ya kurebia iria iretwo kete kaunti-ini ya Isiolo riu ni rehete hahu nene gatagati ka ikundi iria itongoragia campaign-ini ya kuhurana na dawa cia kurebia. Tulikuwa tunaulizana tu maswali, kuna shida. Ni thutha wa kwirikana ati dawa eno ya kete iria riu irahuthirwo muno makiria ni mbeu njithi ni yambitie kuingiria nginyagia macukuru-ini. Tuwezi nyamaza tena, si sote kama viongozi wa dini tumekubaliana ya kwamba tutahusika katika kuelimisha vijana na wazazi jinsi ya kutambua dalili za mapema ili tuweze kuzuia vijana wengi kuendelea kuingia katika dawa hizi. Tumegundua bila bila kwamba dawa hizi zinatumika hata na watoto wadogo wa miaka mpaka 9 na hiyo imetustua sana na tunataka elimu nyingi pia iendelee kupeanwa katika sehemu zote ambazo ni public. Kumana na ndeto eno honge mwanya ta Nakada, KEBS na KRA riu ni nyitanite igeria-ini ria gwethana na endia undu umwe na ahuthiri akete muno makiria irabu-ini kuria kurerikana ni kuo thogori ya dawa eno irathie na mbere. Washikadau wote waweze kushikana ili kuzuia athari za madawa ya kulevya na kuwashawishi vijana wetu wasiweze kutumbukia katika hii mambo ya dawa ya kulevya. Vile vile tumeshauri viongozi waweze kuwashauri wazazi wachukue majukumu yao kama wazazi ili waweze kuelimisha watoto wao na vijana wasijihusishe na dawa ya kulevya. Akiria thutha wa guthangania mucemanio wa honge ciothe cia ugitiri kaunti-ini ino muikariri giti wa Nakada Julius Githiria aigite ni meharirie kuhurana na uhuthiri wa dawa eno ta uria marathirwo ni minister wa ugitiri wa thiini Dr. Fred Matiang'i. Tushirikiane sisi zote kama mashirika ya serikali na viongozi wa mashinani ili kuweza kumaliza jambo hili. Oho Githirwa ni ahinyiririe bata wa honge ciothe kunyitanira na kuhukia uhuthiri wa kete kaunti-ini ino tuweze kumaliza kwa wakati. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njeri wa Njoroge. Tutigana na icio cia Njeri wa Njoroge ni ati arigitani aria matigithetio wira muthia wa kiumia kihituku thibitari-ini nene ya Kenyatta macoketio wira nginya uthuthuria utafanio ni bodi ya arigitani. Muikariri giti wa bodi ya thibitari ino Magbol augite maigite muhohio marua ma kurugamia andu acio akiuga kwi watho mafatie guthurimwo ni bodi ya arigitani indi ti thibitari aria gacoka kuheana riboti kuri bodi ya thibitari iyo. I will expect the board and management of Kenyatta National Hospital to fully cooperate with the Kenya Medical Practitioners and Dentists Board by availing all the necessary information expediently and therefore enabling an expeditious investigation into this matter. I expect 2 reports from these 2 boards. One, tomorrow I expect the prelim report from the board of Kenyatta National Hospital following the directive issued last Friday at the hospital. I also expect the second report of findings by the Medical Practitioners Board 7 days from today to allow them to go deep into the matter and within the law. I would want to say that to plead to my colleagues, to my students, as a matter of fact, because I'm still faculty at the university, to plead to them to come back to work in good faith,
including the ones that were suspended. And after the inquiry, due process will be done, because we are not exonerating anybody or pointing and accusing finger at anybody. Madam CS, I think that's really the bane of what I am going to say. And if they want to ask other issues which are related to allowances at the university, I, as George Magoha, son of Magoha, I want to commit that I will work in the back room with the university leaders together with government to ensure that those issues are addressed at the same time. Thank you. We have left this matter to the relevant regulatory board, which is mandated by law to look into incidents of this nature. So we leave the matter of the registrar and the doctors who were involved in this operation to the Kenya Medical Practitioners and Dentists Board. They will do their work and then advise us accordingly. Murugamiri munene wa thibitari nene ya Kiambu Joseph Ngugi ni oritie anyiti itemi matiganite meyumirie mateithĩrĩrie harĩ kwandandũra thibitari ĩno na muno makiria wodi cia atumia aritũ. Ngugi augĩte namba ya atumia arĩa maraheo ciana thibitari ĩno nĩ thiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Murugamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Gathoni wa Mucoba nĩ ahinyĩrĩirie kũnenehio kwa wadi cia atumia arĩa maraheo ciana. Gathoni augĩte namba ya atumia arĩa maraheo ciana thibitari-inĩ ino nĩ ongererekete na gĩkĩro kĩnene makĩria. Sisi yangu kama mama county tumepanga vile tutakuwa na forums za wamama ili tuwahimize umuhimu wa kukata kadi ya NHIF. Akiaria hĩndĩ ĩrĩa egũcereire atumia acio thibitari-inĩ ino, Gathoni nĩ augire atĩ nĩ egũtigĩrĩra atumia nĩ magunĩka kumana na kadi cia NHIF. Kila mama apate kadi na tutajaribu sana kushikana na wao ili tuone vile tutatafuta usaidizi. Hata kama mama hana pesa, ofisi yangu tunashikilia kidogo ili tuone ya kwamba hata kama ni mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu tunalipia mama, alafu hiyo miezi ingine mama anajipanga. Mwena-inĩ wake murugamĩrĩri munene wa thibitari ino Joseph Ngugi nĩ augĩte harĩ na bata wa kwararamia thibitari ino kuona nginya atumia aya nĩ magaga indo cia bata cia kũhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa maraheo ciana. This one you're talking about a ward that maybe you'll end up stretching instead of holding the normal 40-50 mothers. You're talking about going to 90 and even sometimes 100. Talking about going to 90 and even sometimes 100. Nĩ oririe andũ a wendi mwega na anyiti itemi meyumĩrie na gũteithĩrĩria atumia aya na indo cia kũhũthĩra. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Njoroge. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩreganĩte na Edward Kithaka ũrĩa wamũrĩtwo kũrũgamĩrĩra bodi ya kũheana marũa ma wendia wa njohi kaunti-inĩ ĩyo. MC ya mbunge ya kaunti arĩa marũgamĩrĩire riboti ya kamĩtĩ ĩgiĩ maũndũ ma mbeũ njĩthĩ na ũruti wĩra wa mũingĩ ikiuga Lucas ndarĩ na ũmenyo mũiganu wa gũtwarithia wĩra ũcio na mbere. Ripoti ĩrĩa ĩratemanĩrio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Elisha Mwangi yonanĩtie atĩ Edward Kithaka ndarĩ na ũmenyo mũkinyanĩru wa gũtongoria bodi, akiuga ndarĩ na maratathi ma gĩthomo na ndanahota gũcokia ciũria iria aroririo nĩ kamĩtĩ ĩyo. Na ile ripoti venye ilikuja ndio tumeipitisha, ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba yule aliyeletwa kuwa mwenyekiti kusimamia mambo ya upeani wa lisensi na mambo ya pombe katika Kirinyaga hafai kuwa mwenyekiti katika hiyo bodi. Githaka ũrĩa nĩ mũthuri wa kanitha wa ACK augĩte aheo wĩra ũyũ nĩ egũtigĩrĩra irabu iria iratwarithia biacara ya wendia wa njohi itarĩ na marũa makinyanĩru nĩ ikũhingwo. O komishona wa kaunti ya Kirinyaga Mohamed Biriki ũnyitanĩri-inĩ na komanda wa borithi David Kirui ũmũthĩ nĩ mambĩrĩirie mũngũrũrio wa gwethana na njohi cia ibango kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga kũrĩa birigiceni ĩno ĩtwarirwo nginya barabara-inĩ gũceka ngari iria iratwara njohi ĩno mwena ũcio. Nĩ ugĩte gũtirĩ njohi ĩgwĩtĩkĩrio kaunti-inĩ ĩyo angĩkorwo ti nginyanĩru kĩwatho na birigiceni ĩno ndĩkũrũgama. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.
Kugena kuone ati thutha wa thirikari kuheana mukana wa gutema miti kwa hinda ria thiku 90 riu mbeu njithi kuma kaunti-ini ya Naikuru ni uritie thirikari kumethera mawira mangi ma kuruta thutha wao kana thutha wa ithei ciao cia mbao gukorwo irugamite ni undu wa kurigana watho uria ukoretwo urutitwo na mukana kana ikundi ici iria ni cia mbeu njithi irauga riu aingi ao mari ugwati-ini wa gwikuruhania na dawa kana na unyui wa dawa cia kurebia kana ciiko njuru thutha wao gutigwo matari na mawira. Mbeũ njithi aria aingi ao marari matereba gukua mbao icio na angĩ gucibokora kuma ngari-inĩ maugĩte matigĩtwo matarĩ na mawĩra kũrĩa morĩtie thirikari yambĩrĩrie tabarĩra ya kũhanda mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ aingĩ haha nĩ matereba na nĩ andũ a kũhũthĩra mbao matwarage Nairobi, angĩ gwatũra, angĩ kũrehe mĩrigo gũkũ. Rĩu ithuĩ thirikari ĩrauga tũtigatware bado tũrĩ abute wĩra. Andũ aingĩ rĩ arĩa mategemeagĩra ũhoro wa team cero rĩ nĩcio icio nĩ hinge. Haya ũhoro wa cũmira nacio icio no hinge. Na andũ aingĩ marĩaga kũu na makanyua kũu na nĩ akomboria warubaga. Ta rĩu rembere andũ mategagĩra wĩra aingĩ rĩ hau nĩho ũramakora rũcinĩ magĩeterera wĩra na gũtirĩ wĩra ona ũmwe. Kũringana na Mary Anjabi nĩ augĩte ũboco wao ũraumanaga na wĩra wa mbao kuona mĩmera ya pyrethrum na waru ndĩkaga wega mwena ũcio. Andũ a Moro rĩ Elbago nĩ wodi ĩno rĩ andũ 20,000 mandĩkĩtwo nĩ macũmiri mũrenda mathiĩ kũ? Already insecurity rĩ ĩkoretwo ĩthĩna. Rĩu mwauga anake aitũ arĩa twendete mũno manjie kũhũra andũ ngeta na nĩguo tũmarĩire matige njohi tũkamarĩria matige mĩtugo mĩũru rĩu mũrenda macoke okuo kweli? Thirikari please tũrorei ta andũ a Moro constituency. Mwena wa Elbago nĩ ũkoragwo na gĩcigo kĩnene kĩa mĩtitũ ĩrĩa ĩthondekete mũtitũ wa Mau. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩakwo nĩ njamba njĩthĩ Wairobi wa Gatuma. Tigane na icio cia Wairobi wa Gatuma, mutumia umwe wa ndigwa kuma itura ria Kanyanya-ini Kagima kaunti-ini ya Murang'a arahonia nguraro njũru cia gutemagwo na banga na iria marekwĩrwo gukorwo arĩ ciana cia mũiruwe ni ũndũ wa ngucanio cia mũgũnda. Agnes Jabi rĩu arathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Misheni wa Kĩrĩa-inĩ arĩ mĩeri 5 tu kuma rĩrĩa atharĩkĩirwo rĩngĩ o igũrũ rĩa mĩgũnda. Uyu ni Agnes Jabi uria urahonia nguraro cia mabanga thibitarĩ-inĩ ya Misheni ya Kĩrĩa-inĩ thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ciana iria ingĩ mweta mami. Twakora aratemagwo thaa 1:30 turagĩcemanirie nake akĩambatio ithuĩ no ngari tũraingĩrie tũramũrehere gũkũ Kĩrĩa-inĩ tũramũrehe thibitarĩ tũragĩeterera agĩthondekwo na aratumwo na tũratiga koma. Kũringana na Mary Kĩhara ũrĩa mwetaga tata, Agnes ndarĩ na ũhoti wa kwĩyaria kĩhinyio kuona nĩ araura mũno ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ mũtũrĩre wake. Na kumana na tharĩko ici andũ a itũra maroyanire nginyagia mũciĩ-inĩ wa mũtumia wa mbere makĩenda kũmenya nũ ũratabanire gĩko kĩu kũrĩa gacagaca-inĩ ĩyo marahithũkirie tũbũyũ twĩrĩ twa betũrũ ũkĩrĩkana ekinaĩ acio mararongoreirie gũcina mũciĩ kwa Jabi. Tũrathire turakora kwĩna andũ aingĩ arĩa marokĩte kũmũteithũra turacoka turathi tũgĩikũrũka na mũciĩ turakora nĩoetwo nĩ andũ a Samaria Wema nĩ mamwambatĩtie nĩgetha atwarwo thibitarĩ. Rĩu mahinda marĩa tũrathire kũu tata hĩndĩ ĩrĩa arokire aratwarwo ararehwo thibitarĩ Kĩrĩa-inĩ ithuĩ nĩ tũratigirwo kũu twĩrĩ andũ aingĩ mũno tũgĩgeria gwetha andũ acio tondũ nĩ marakũratuĩkaga me kũu mũgũnda cai-inĩ andũ nĩ marageririe kũingĩra kũu thĩinĩ nĩgetha mone kana nĩ mekũmona no thutha wa kũmetha tũtinamona no nĩ tũronire betũrũ rita 2 nĩ tũronire kũu cai-inĩ ngwĩciria nĩ kũrekia mararekirie makĩũra marendaga gũcina tondũ ona hĩndĩ ĩngĩ noguo mekire nĩ macinire nĩgetha ahote kuma. Agĩkĩra mũkonde ndĩtwe no mũnini wa County Commissioner William Renaremo nĩ augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie na oho akoria aciari megayage o tene gwĩthemana na ciĩko ta ici. Kesi ya mashamba siko kwa sababu utakuta wazee hawagawi mashamba wakiwa hai wengi wao, na unakuta watoto wakati mzee labda Mwenyezi Mungu amekuchukua, unakuta sasa shamba umewacha shamba bila kugawia watoto na watoto wanaanza kukosana. Na zaidi ikitokea familia ambayo mzee labda alikuwa na bibi wawili, hapo unakuta mgogoro ni zaidi kwa sababu
kila moja ni kufurutana hapa na pale. Itharĩkĩra rĩrĩ rĩa ũnyamũ rĩrĩa rĩtigĩte Njambi arĩ na andũ mũkĩhĩrio thĩinĩ wake ti rĩa mbere kuona mĩeri 5 mĩhĩtũku arĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kĩrĩa-inĩ thutha wa thogothogo cia kĩmũciĩ kũrĩa nyanake 7 cia mũirũwe cirerĩkana kũmũhithũkĩra igũrũ wa igai rĩa mũtigaire mũthuriwe amwe nĩ nyina wa airĩtu erĩ. Mĩtano mĩthiru rĩ no gwĩtwo twetirwo na ũndũ macinire nyũmba na thutha nĩgetha aume nja. Aiguire mwaki arĩ nyũmba akĩcoka kuma nja nake mũndũ arĩ mbavu auma no kũmũtemangire kĩongo nĩ atemetwo hĩa 5 na tũgĩcoka ningĩ twawathi tũkĩwamuoya tũkĩmũrehe Kĩrĩa-inĩ atũraga gũkũ Kĩrĩa-inĩ akomete. Rĩu handũ ha kwahĩrĩria rĩu ningĩ nĩguo maragĩthire mũthenya wa ira nĩguo marakĩmũkorire arĩ riko-inĩ akĩruga irio ciake nĩguo marakĩmũtemire hĩa 3 rũhiũ rũrũ na rũrũ na rũrũ. Ngiribotera Kameme TV ni njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Riboti ya kĩeha mũno na Mwaura wa Ndung'u. Na kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩo agethaga, ona wahanda ũru ũkagetha ũru. Twambe tũikĩrie nĩngũcokereria na mangĩ maingĩ ndũgabacie mĩtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Thahabu nĩ nyoneku Ruiru Kimbo mita 300 kuma Thika Superhighway. Urban Fine Living, a product of Gakuyu Real Estate. Makureheire Muskari Gardens. Brought thahabu cia 40 by 80. Nĩ ciringi milioni 4 tu ũkanegerwo title deed hau. Muskari Gardens 40 by 80. Ruiru Kimbo kwĩna maĩ thitima kũrũkũrĩte mũno. Are you ready to settle? Oka Muskari Gardens. Brought thahabu 40 by 80. Title deed ni hau. Horathimo namba 0736 36 36 91. Muskari Gardens, Ruiru Kimbo mita 300 kuma Thika Superhighway. Ni milioni 4 tu na title ni hau. Biblia yoragia atiriri rĩrĩa mĩthingi ya andũ arĩa thingu ĩkenyenyio rĩ andũ arĩa thingu mageka atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa wewe nyenyio tondũ challenge nĩ kwenyenyio, challenge nĩ gũthukathukwo, nĩ rũhuho rũgoka rwĩna ũritũ mũnene, rĩu nĩgetha ũmenyeke wĩrĩ ũkoragwo wakĩte nyũmba yaku igũrũ rĩau. Gwĩtĩkia Ngai ti bure, gwĩkwĩhanda, gwĩkũrũgama na nĩ kũrĩ kũgacĩra. Ugu ithu taru Gakuyu nituhuritwo maundu-ini ma biacara, but we are still there. No turugamite matingihota tondu ni kindu kina muthingi mwega na gutire mundu muiye na turia turu muno ni turia turiaga mbeca cia muingi. No hakukorwo na title njega ugithie benki ugagicoka ugakorwo ni oe benki iyo rathie to wathie benki ukuneo form ya application na form iyo ina conditions iria ciandikitwo hapo. Nĩ mohoro ma Kameme TV. Na kũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mohoro mangĩ na arangĩri erĩ marĩ hatĩka-inĩ thibitarĩ-inĩ ya Thika level 5 thutha wa gũtharĩkĩrwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ batoni ya ekinaĩ 10. Ekinaĩ maratharĩkĩire arangĩri a wabici-inĩ ya MCA wa Thika Dickson Mburu ũrĩa matanaiya kĩndũ ona kĩno maramatiga na nguraro njũru. Kwĩrwo aya marakururirie arangĩri aya nginya kanitha-inĩ wa Heaven Gate kũrĩa maramatemangia na mabanga mbere ya metharĩte na kũmatiga na nguraro njũru. MCA Mburu wa wadi ya Kameno, Ndirango wa Thika taũni na John Njiro wa Gũthukio nĩmekinyirie kanitha-inĩ ũcio na Mburu auga atĩ kwĩrwo acio mekwendaga maratathi ma mũgũnda kuona gũtirĩ kĩndũ matunyire arangĩri acio. Sasa hapa kuna afisi mingi na afisi hizi zingine ziko na kompyuta, ziko na kila kitu. Yangu hata kompyuta ile niko nayo na bebanga. Lakini wameingia, wamechukula kila pahali, makaratasi yote wameweka chini. Sijui ni nini walikuwa wanatafuta.
augite mweri mwetoku ni ekuirwo kuoya mugunda mugaru wa watho undu uria utari wa ma. Thika imekuwa na mambo mingi, hasa hiyo wiki mbili zimeisha. Kumekuwa kusijui kuna MCA wanafanya nini, labda walikuwa wanatafuta ili kama kuna kitu inaweza patikana huko ili waende wakisema hii ndio mambo tumepata huko. Thutha ucio ni acereire arangeri acio thibitari-ini wa Thika level 5 kuria kwina thina wa macini ya kuhura mbica ya scan na eranira ni egutigirira ni yekirwo thibitari-ini uyu. Daktari Jacqueline Wangeci augite murangeri umwe ari na nguraro njuru ya mutwe na ni marabanga kumuthamiria thibitari-ini munene wa Kenyatta niguo amukire urigitani makiria. One sustained several cuts and a fracture of the right arm. He's actually stable. He's getting a bit of laceration, so we are stitching the wounds. The other one sustained severe head injury, so he's currently being stabilized, but we require a head CT scan, and we are also organizing for ICU admission for him. Munini wa OCPD wa Thika Bernard Oyo ni areganite na ripoti ati ugitiri ni wagukite mwena uyu wa Thika akiuga undu uyu uma mubange. We should not create issues which are not there, because Thika people walk freely. We don't have incident of late. In fact, we have not had. It is premature to comment on that one because we are still doing the investigation. It happened last night. We have to collect the evidences, then put them together and know which direction it's taking, whether it's political, whether it's just normal thuggery, or there are some things underground which are being taken place. Ekina aya gutire kindu moire wabici-ini no na thutha wa kumifunja na Oyo ne ugite uthuthuria ni mwambike guthuthuria ndeto ino. Handu-ini ha Kameme TV jetagwo Miringo wa Mungai. Na guoko gwa thirikari ni kuraihu no magukinyirwo nginya haria mari. Endia kaunti-ini ya Kitui niguo onao magunike hari kugacirithia biashara ciao. Hatutafutie lori tuweze kupata faida kama 100 kwa kila ngunia, tuendelee na maisha, kusomesha watoto na kulipa manyumba. We have about 200,000 lorries that get out of this county every month. Every month getting out of this, carrying charcoal. And this is obviously what is causing us to have deforestation in the county. You can see we had little rains, and because we have no trees, we have no food. So we either have got to choose. Do we continue burning charcoal, or do we now stop it so that we can save ourselves? Kuhana uguo murugamiriri munene ministry-ini ya maria maturigiciirie county-ini yo John Makau ni atetirithetie kuga mukano ucio ndugukorwo ukihingiriria muingi kuhuthira makara ona kana wendia wamo. Makau augite mukano ucio urutitwo niguo gutigirira mititu ni yathaitiro na njira iria yagiriire niguo kugitira mititu hamwe na maria maturigiciirie. Handu-ini ha Kameme TV jetagwo Gathoni Wang'ang'a. Ari muthe wa gukungwira muthe wa atumia the othe atongoria matiganite kuma Maralal county-ini ya Samburu macemanitie njera-ini ya atumia ya Maralal itanya inene ari gukungwira atumia aria mohetwo njera-ini ino o undu umwe na kumekira hinya. Hindi icera riu atumia ni marakorirwo magitugwo na iheo ta thabuni na tauro cia utheru. Ari ta njira imwe ya kuririkana na gukungwira atumia aya na aria mohetwo njera-ini ino atongoria ngathi itiganite kuma mwena uyu ni maracereire na kumatuga na iheo ngurani o undu umwe na kumomiriria miturire-ini. Itakuja kwa ofisi yenu tufuruga. Hindi icera riri atumia ni maragire na mieke ya kunyitanira na atongoria aya na kwamukira motaro matiganite ni makumahotithia guthie na mbere na muturire. A noble woman ama a noble wife hawezi kosa kitu ya kufanya. Badala ya kuja kusua furugu kwa uwanja ama kukwarusana, ninataka kuambia ya kwamba wafanye kazi ya maana tumeambiwa theme of the Women's Day today inatuambia kwamba wakati ni sasa hivi. Kwa hivyo we need to be positive both economically, socially na hata politically. Akinyita ugeni atongoria ya murugamiriri munene wa njera ino Charles Mwagagi ni acokeire atongoria ya ngatho ni kuririkana atumia aya akiwa ni kionereria kia wendo na muno makiria kuri aria mataroragwo ni andu ao.
Mwangangi nĩ orĩtie thirikari ĩkũrane atumia arĩa marĩ njera-inĩ itiganĩte na arĩa marĩ na maũgĩ matiganĩte ma wĩra wa thirikari na njĩra ya kũmahe kandarathi nĩguo mahote kwĩyaka mũtũrĩre-inĩ. Nimeeleza county government, wakilishi wao, neighbors and the rest. Wale watu ambao wameshinda contracts kwa government, wanawake waje ni wapee kazi, wa supply chakula, wa supply ile building materials, hata hao wachangie na wawe empowered na we create employment and then we see the way forward. Mwena-inĩ wake Rosaline Lesambule umwe wa atongoria arĩa maracereire atumia aya oigĩte muoroto wa icera rĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra atumia aya nĩ makinyanĩria cioneki ciao o ũndũ ũmwe na kũmakũrana ta atumia arĩa angĩ. We have come to celebrate with our inmates of Maralal prison, and today theme it meant that it should be today or never. For our women, we are going to empower our women both politically, socially and culturally, so that our women they will continue in income generating activity, so that because in our county there are a lot of challenges which women face. Atumia aya nĩ morĩtie thirikari ĩhĩmbĩrie ikundi iria ciambĩrĩirio nĩ atumia na njĩra ya kũmahe kĩgĩna kĩiganu makĩria nĩguo kwĩyaka mũtũrĩre-inĩ, akiuga haro nyingĩ cia kĩmĩciĩ iracũngĩrĩrio nĩ ũkĩa. Riboti njega mũno makĩria. Angĩkorwo we ũkiuma na mũndũ gũkũngũyagĩra mũno makĩria tũrũithie anake na athuri, kana ona tũhĩĩ tũnini, angĩkorwo na mũndũ gũkũngũyagĩra ta mũtumia ngatha, tigĩrĩre mũthĩ nĩ wamũhe kĩheo, nawe mũthuri ũgĩtigĩrĩre nĩ wagĩtwara mũtumia waku out nĩgetha agĩkorwo akĩigua na agĩkorwo agĩkũngũĩrwo ta mũtumia, nawe ngagĩkwendithĩria happy Women's Day. Mũndũ wothe ũranyendorera mũtumia nĩ ngwendete mũno makĩria, wĩ mũtumia wa bata makĩria mũno nĩ gũkorwo rũgamĩtie nyũmba yaku. Nĩgĩ hau korwo ngĩkĩra gaturumo ka mohoro kuma matũra-inĩ, ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 korwo kĩnyitanĩra na Gathoni wa Ng'ang'a na Wangecu wa Kariũki nĩo makorwo makĩnyitĩte mwaro ũyũ, makorwo magĩgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Gacokia ngatho nĩ ngetwo Wangui wa Gathogo, gathaũritũ na njĩra ciĩko nĩ Mũthoni wa Gaki. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega nginya mũthenya wa rũciũ. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.